Twarĩkia kũmũramũra magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũcio nĩ ũhoro gũthira nginya mũthenya wa rũciũ nĩguo tũgakorwo na magathĩti mangĩ. Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Inoro rũcinĩ kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie. We ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we wĩ nja ya Jamhuri, asante na karibu sana. Tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũgwethera ũikaro, rĩa gũgwethera handũ ũngĩrĩma, rĩa gũgũthondekera rũciũ rwaku. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ kambuni ya Farmhold Ventures Limited, mokĩte nĩgetha matwĩre indo njega citigarĩire kũ kana cikĩrĩ mwena ũrĩkũ. Matiĩrĩga mũciĩ ũyũ, kwoguo nĩ tũmamũkĩre na gĩtĩo, matũgeithie na tũmamenye makĩria. Na ngwambĩrĩria haraihu na niĩ, ndĩna Charles Ndirango na Naomi Njeri wa Kibe. Charles Ndirango, gwakĩrwo atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru Mr. Kamau. Mũrĩ o kuo wega? Tũrĩ o kuo thayũ. Ĩĩ. Nĩ tũkenete mũno nĩ kũnyitwo ũgeni gũkũ. Karibu sana. Na kuma kwĩrĩgana gwitũ. Nĩguo. Ndamena nĩ mĩeri ĩigana ũna tũtikoretwo nawe. Ĩĩ. But ngeithie mũthikĩrĩria wa Inooro na tabarĩra ĩno. Ndĩmere njĩtagwo Charles Ndirango, ngoragwo ndĩ manager wa Farmwood Ventures Limited. Na kũrĩa ũguo nĩ tũkoragwo na directors erĩ, nĩo metagwo Ruth Wanjikũ Kariũki na Martin Kamau Watitũ. Na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha tũhote kũrehera aigithia othe ndũmĩrĩri ya kũrĩa mĩgũnda ĩtigarĩrĩire. Nĩguo nĩguo. Good. Nĩ mũraigua ũkĩmiss mwĩroreri wa Inooro TV? Mũno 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 mũno, ndĩmwĩre aikare hau ndagathiore mĩtambo, nĩ tũmendete mũno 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 na twĩna maũndũ mega mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Thengiũ mũno Charles Ndirango. Naomi Njeri, werwo atĩa? Gũtirĩ na ũru rũcinĩ. Nĩguo. He mũndũ aratwĩrire tuge Happy New Year nginya hĩndĩ gũgakinya June. Koguo mwaka ti mũkũrũ no tũrauga Happy New Year. Koguo we ũtarĩ ũra invest nĩkĩo twagĩũka. Na haha marĩtwa ngetwo Naomi Njeri wa Kibe na ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Na nginya okorwo tũtikoretwo twĩ gũkũ at least bosses aitũ nĩ makoretwo magĩũka. Nĩguo. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na tũkera mwĩroreri ndakakiume mũtambo-inĩ nĩgetha agĩthikĩrĩrie nĩkĩ tũmũreheire mũthenya wa ũmũthĩ. Asante, thengiũ Naomi Njeri wa Kibe. Mwaka ũyũ gũtwarĩte atĩa? So far so good. Ngacokeria Ngai ngatho na investors aitũ othe arĩa meigithĩtie na ithuĩ tũgakĩmacokeria ngatho tondũ nĩo bosses aitũ tondũ makĩaga gũkĩgũra rĩ nona tũtikĩrĩ na kamũtu ga kũinũkia mũciĩ. Yes. Good. Reke njoke harĩ Ndirango. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ, Farmhold Ventures Limited nĩ kambuni ĩhana atĩa? Nĩ kambuni ya kĩ? Okay. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũratũthikĩrĩria mũthenya wa mbere kana akaigua rĩtwa Farmhold Ventures Limited, ndĩmwĩre nĩ kambuni ya ũigithia harĩ ũhoro wĩgiĩ real estate, ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ, na kambuni ĩno twĩna mĩaka 7 kuma hingo ĩrĩa twamĩambĩrĩirie. Na nĩ nyendete kwĩra mũthikĩrĩria wa Inooro TV atĩ kambuni ĩno nĩ kambuni ĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno, tondũ nĩgetha kambuni ĩhote gũkinyia mĩaka 7 nĩ kũmaanisha kambuni ĩyo nĩ kambuni yonanĩtie ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka na indo cia mũingĩ. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩtirithia na investors arĩa me bũrũri wa Kenya, ona arĩa matũhũragĩra nja wa bũrũri wa Kenya for now 7 years, na tũgakorwo tũkĩhota gũsettle andũ makĩria ya 10,000, atĩ nĩtũhotete kũ deliver more than 10,000 title deeds kuma hingo ĩrĩa twahingũrire kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Twambagĩrĩirie kũrĩa ũguo mwena wa Matu, Ngai atũrathimĩte tũgathiĩ tũkĩaramaga na tũgathiĩ tũkĩandandũkaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩguo kwa mĩaka 7. Kwa mĩaka 7. Na nĩ tũkoretwo na obici igĩrĩ nĩcio operational nginya thaa ici, kũrĩa ũguo mwena wa Ruiru Town Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ hau ũngĩthiĩ nĩ distance nini mũno kuma Ruiru main stage kũrĩa Ruiru ndani, nĩ ũgũtũkora twĩ hau ũguo na motungata mothe nĩ tũgũkũhera kũu mwena wa Ruiru. Ningĩ ũrĩa ũkuhĩrĩirie mwena wa Thika Town, ũkĩingĩra na Thika Town umĩte harĩa Gatitũ, twĩ building ĩtagwo Maisha Height, tũkang'ethanĩra na Thika Bazaar, na kũu bado motungata mothe marĩa ũngĩona Ruiru no ũmakore kũu. Koguo no nyende mũthikĩrĩria atuĩke wa gũtũcerera thĩinĩ wa obici icio citũ igĩrĩ, nĩcio physical offices iria twĩ nacio so far. Na ningĩ no atũhũrĩre namba-inĩ itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333, 0704 000 333, na wĩna kĩũria o gĩothe kwĩna andũ me obici-inĩ metereire nĩgetha angĩkorwo nĩ ũkũhũra thimũ ĩyo nĩ tũgũtuĩka wa gũgũteithĩrĩria. Nĩguo, thengiũ mũno. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, o kĩũria tu kĩa ndagĩka ĩmwe o tũgĩthiaga gũkũ tũrĩ na mĩgũnda, nĩkĩ gĩkenagia customers anyu? Wa marora rĩ, nĩkĩ gĩkenagia mũgũri wa broti, mũgũri wa mĩgũnda kuma gwĩ Farmhold Ventures Limited? Nĩkĩ kĩmakenagia? Ũndũ ũrĩa wa mbere mũno ũngĩkenia investor o wothe ũrĩa ũraigithia na mũgũnda, ndauga investor o wothe ũrĩa ũraigithia na mũgũnda, kĩndũ kĩrĩa kĩmũkenagia mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo timely delivery. Timely delivery na trust. Ĩĩ, tondũ hatarĩ handũ hatarĩ na trust, mũtingĩhota kũre mũtingĩhota, hatingĩrĩ na biacara ĩngĩthiĩ na mbere. Koguo Farmwood Ventures Limited, kwĩhokeka nĩkuo gũtũmaga client aitũ matwende mũno, atĩ mũndũ agũra mburoti mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmũhe title deed nĩ agũka agũre mburoti ingĩ nyingĩ mũno, na andũ acio nĩ magũtuĩka nginya brand ambassadors aitũ, magatuĩka a gũtũrehera clients angĩ. Koguo kwĩhokeka nĩguo mũthingi witũ. Thengio. Naomi Njeri wa Kibe, we wendeire Farmwood Ventures Limited kĩ? Nĩkĩ wĩtĩaga nakĩo gĩa kambuni ĩno? Ndĩtĩagĩra ta Farmwood Ventures Limited, one, we are people who are very nĩ tũkoragwo na integrity values such that customer angĩũka rĩ, ndangĩaga gũtwĩhoka. Na oho ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited tũĩkaine na kwendia ng'ũndũ iria ci very affordable, tondũ projects citũ ũngĩcirora nginya hĩndĩ ĩrĩa twambirie gũka kuma gũkũ, twambirie gũka gũkũ, cirĩ njagĩra kuma ngiri iria tũrĩ twendia thĩ biũ nĩ ngiri 45 kũu Kwale Malindi, Gĩthioko ngiri 95, all the way to 900,000. Koguo project itũ gũtirĩ ĩrĩ ya kĩra mita. No kũrĩa kũndũ kũrĩa tũrĩ twendia before rĩ, nĩ ũkoraga rĩu projects icio nĩ cika accumulate value, cigakorwo cia 1 million plus, na customer aitũ magakorwo agũkena mũno. Nĩguo, thengio mũno, Charles Ndirango na Naomi Njeri Kibe. Ciũria icio ciuma rĩrĩ cia kũmbũkia ndege ĩikare rĩera-inĩ, tondũ hinya ũrĩa wamĩũmbũkia nĩguo mĩigaga kũrĩa. Rĩu twĩ rĩera-inĩ, rĩu tũrerorerwo thĩ yothe, na ngwenda twanjĩrĩrie na mũgũnda wanyu ũretwo Tulivu. Farmhold Ventures Limited, Ndirango na Njeri, tũhe ndeto cia Tulivu o tũkĩonaga mbica. Ĩĩ, we mwĩroreri, ũmũthĩ nĩ twakũrehera project ĩtagwo Tulivu Gardens, na ĩ mwena wa Embu, Embu handũ hetagwo Kĩrĩtirĩ. Mwena ũyũ wa Embu rĩ, it's a very new project, na ona hĩndĩ ya tũgũkaga he customer matũhũrĩra nĩ kĩama, mauga okorwo twĩna mũgũnda Embu tondũ nĩ kũndũ kwerũ rĩ, actually they are around andũ 14 mathiĩte kuona mũgũnda ũcio o tũkĩguragĩria. So kuma rũciũ, rũciũ na Saturday, nĩ tũgakorwo tũgĩtwara andũ. Na mũgũnda ũyũ kuma Kĩrĩtirĩ taũni rĩ, ũgũthiĩ around 2 kilometers ũkinye mũgũnda. Na Kĩrĩtirĩ taũni nĩ taũni ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene mũno, kũndũ ũngĩona nginya bengi ya Equity nĩ ĩthiĩte kũu na mabiacara mangĩ rĩ, nĩ kũndũ kwĩyũkĩrĩirie. Mũgũnda ũyũ nĩ red soil na tũgaĩte 50 by 100, nĩguo tũrendia na bei bacĩrĩre, only at 250,000, na tũkauga thogora ũyũ nĩ hamwe na title. Mũgũnda ũyũ nĩ tũirigĩire wega, na kwĩna maĩ, kwĩna thitima, na ona neighbors rĩ mekuo, nĩwe metereire. Koguo we mwĩroreri ũngĩhũra namba ya 0704 000 333, 0704 000 333, he andũ me wabici na nĩ makwamũkĩra na nĩ magũgũtarĩria makĩria ya mwena wa Embu ũrĩa gũtariĩ. Ĩĩ. Good. Hena ũndũ ũmwe ndaigua mwega mũno woiga, atĩ gũkũ mũndũ athiĩ gũtwarithia maica na mbere, already life, kwĩna life, eh? Ĩĩ, kwĩna Nĩ life. ũgũkora andũ, ĩĩ. Ĩĩ, na Embu kwĩragwo is the land of opportunities. Ĩĩ, koguo twĩragwo atĩrĩrĩ, ndũgeterere development ĩũke hĩndĩ ĩrĩa atĩ development ciũkĩte nĩguo ũrathiĩ kũ invest. Invest thaa ici, rĩu nĩgetha development icio ingĩ cigĩũka rĩ, cigagĩgũkora kũu. Ĩĩ, nĩgetha ona magĩtonga rĩ, ũtonganĩrie o hau. Ta reke tũtĩtĩrithie haha nĩ ũndũ wa mwĩroreri wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na wĩ nja ya bũrũri. Broti ya 50 by 100 nĩ kwa tĩri mũtune, nĩ ciringi 250,000. Hihi Farmhold Ventures Limited nĩ mũkoragwo na mũbango wa marĩhi ma kahora kahora? Yes, ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited, oguo tuuga, tũĩkaine wa na kwendia very affordable projects, na nĩ twamũkagĩra mũndũ o ũrĩa okĩte. Koguo we mwĩroreri ũtangĩkorwo na mbia icio ciothe na nĩcio twagweta 250,000, nĩ tũkoragwo na payment plan, na nĩkĩo tũrauga ũhũre thimũ ya 0704 000 333 ũhote kũgaidwo ũrĩa ũngĩhota kũrĩha o kahora kahora, na nĩ tũheanaga a payment period plan ya mĩeri 6. Koguo customer angĩũka na deposit ya 100,000, andĩkĩrwo agreement, icio ingĩ. atwĩre ũrĩa angĩhota kũrĩha. Nĩguo. Tondũ nĩ gũkoragwo na andũ arĩa marĩhaga monthly, he andũ arĩa marĩhaga kĩo mũthenya, tondũ nona ũrĩa ciara cia moko citaiganaine rĩ, ona ithuĩ mawĩra matiganaine. Nĩguo. Ĩĩ, kwĩna ta ithuĩ twetagĩrĩra mũcara mũico wa mweri, na kwĩna mama mboga e handũ arona mbia ciake o mũthenya, he mũndũ wa boda boda arona mbia ciake o mũthenya, koguo tũtikoragwo tũhingĩrĩirie mũndũ na tũkoragwo tugĩte atĩ o mweri he mbia ici fulani wagĩrĩirwo kũruta. Aca. Na nĩkĩo twĩraga mwĩroreri hũra namba ĩyo ya 0704 000 333 ũhote kũgaidwo makĩria. Na Nĩguo. ithuĩ ta Farmwell Ventures Limited tũiganagĩra tũkauga we guide you to own. Ĩyo nĩyo motto itũ. Good. Eh. We guide you to, To own. own. Ndirango nĩ ũndũ ũrĩkũ mũndũ angĩka kĩainĩ kĩa 50 by 100? By the way, nĩ wega gũ create picture ya 50 by 100 tondũ andũ meciragia 50 by 100 makona tarĩ kabroti kanini. 50 by 100 no wake mũciĩ waku, no wake nyũmba yaku ya 3 bedroom, na no ũkorwo na compound yaku parking ya ngari ta ithatũ, na no ũkorwo na space ũngĩaka structure cia ngũkũ ta 3,000. Koguo nĩ kĩa kĩnene mũno tondũ ũngĩ consider in square meters ĩkoragwo ĩ for around 465 square meters. 465 square meters nĩ area nene mũno ĩngĩhota kũ accommodate maũndũ macio mothe. Na njugĩte ũguo no wega niĩ ngĩmenyithia andũ atĩ kũrĩa ũguo mwena wa Gĩthioko kũrĩa twĩna project ingĩ njerũ, nĩyo ĩretwo Neema Gardens Phase 7. Ngiuga ndĩ Phase 7 Neema Gardens, ũngĩũka gwa Farmwood Ventures Limited kana andũ arĩa othe maigithĩtie thĩinĩ wa Neema Gardens no makore nĩ project iria ciothe cihutĩtie barabara nene ya Thika Garissa Road. Nĩkuo gũkũ tũrona. Nĩkuo gũkũ tũrona, ĩrĩa yumĩte kuma Thika Industrial City. By the way, kwĩna watho wa nĩ gazetted atĩ Thika nĩ ĩratuo city, oho twetereire tu o President Mũgathe atuĩke wa kũhĩtũkia, na barabara ĩno ya Thika Garissa Road nĩ ĩkwaramio tondũ mũbango weho nĩgetha ĩtuo dual carriage yume kuma kũrĩa ũguo Thika yerekeire nginya Garissa. Koguo mũgũnda ũyũ wa Neema Gardens Phase 7 ũkomeire barabara ĩno ya Thika Garissa Road, na tũrakua nĩ handũ ideal mũno tondũ hau within kũnyitana na mũgũnda ũyũ nĩho twendirie Neema Gardens Phase 1. Last year nĩkuo twendirie Neema Gardens Phase 1, na hau nĩho Ngai aratũrathimire tũrakorwo na Neema Gardens Phase 7. Hingo ĩrĩa twendagia Neema Gardens Phase 1 gũtiakĩtwo nginya mburoti makĩria ya igĩrĩ, matuka makĩria ya merĩ. Ba thaa ici tũkĩendia Neema Gardens Phase 7, area yothe yakĩtwo mũno thaa ici nĩ gũkũra ĩrakũra ĩta town tondũ mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka igĩrĩ tu kuma Gĩthioko town. Actually nĩ ũrauma kuma nĩ ũrauma Gĩthioko town ũgathiĩ magũrũ tondũ nĩ town ĩnyitanĩte na Neema Gardens Phase 7. Koguo nĩ handũ ideal mũno we wĩ hau ũrenda handũ maybe ũngĩaka ũngĩigithia kĩa gĩa commercial kana residential, tondũ kwĩ andũ arĩa mendaga gũkuhĩrĩria barabara atĩ we no kwĩyoga umĩre wĩra wĩtie ngari hau ĩkũgũthũkie Nairobi. Koguo ũyũ nĩ mũgũnda very ideal for you, na tũtinĩtie icunjĩ cia 50 by 100 cio tauga nĩ 465 square meters. Na thĩinĩ wa property ĩno ĩ atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũirigĩtwo wega, tũgekĩra perimeter fence, tũgacoka tũgekĩra gate njega ya kĩrorerwo, na tũkahaka makara maitũ mega mũno, na tũgacoka tũgacaria handũ hega atĩ nĩ gũkorwo tĩri wa haha nĩ red soil. Wona ũngĩkorwo ũgĩaka, thĩna ũrĩa mũnene mũno Kamau mũndũ agĩaka depending na tĩri nĩ ũhoro wĩgiĩ foundation. Ta rĩu ũngĩaka handũ hena koto nĩ ũkũhũthĩra a lot of mbeca nyingĩ mũno. Kuma thĩ. Tũgakũhũthĩria mahinda macio angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka immediately, tũgagũcarĩria red soil, tũga cut cost ya we gũkahũthĩra mbeca nyingĩ. Handũ haha nĩ ideal mũno nginya mũndũ ũrĩa ugaga atĩrĩ no nyende ngagũra kĩa kĩmwe kĩhutĩtie bara, onokorwo ndiraka thaa ici ĩ, ngaka after mĩaka 10. If at all growth ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa area ĩno within 1 year nĩ kĩndũ kĩronekaga na maitho, na nĩ kĩndũ nginya andũ arĩa magũrĩte thĩinĩ wa Neema Gardens Phase 1 na Phase 4 tondũ ciĩ hakuhĩ mara witness. Koguo nĩ growth, koguo within a period of 10 years nĩ kũndũ gwakorwo gwakĩtwo nginya manyũmba manene mũno, na value ya mũgũnda ũyũ ĩgakorwo skyrocketete makĩria. Koguo tũrakwĩra ithuĩ tũrakwenderia mũgũnda ũyũ na bei bacĩrĩre mũno ya 450,000. 450,000 nĩ ũkũhota kũigithia harĩ kĩa kĩmwe gĩa 50 by 100 thĩinĩ wa Neema Gardens Phase 7. Good. O ta ũguo Njeri akugĩte, we are very affordable, na nĩ tũroraga mĩikarĩre kana ũrĩa mahinda mahana. Tũgakwĩra atĩrĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca icio ciothe ciĩ hamwe ĩ, atĩ no ũke tũkũhe platform ga gũkorwo tũgĩtigithania nawe kahora kahora, ũkĩruta ngiri ciaku 100,000, 150,000, 200,000, na thutha tũgacoka wa gũgũtũngia kĩndũ gĩtagwo title Nĩguo, deed. nĩguo. Yes. Wĩ rami-inĩ, Wĩ ũkomeire rami-inĩ, rami. Wĩ rami-inĩ, ũkomeire rami ya Thika Garissa Road ĩrĩa matukũ makuhĩrĩirie nĩ ĩrakwo rami yothe kuma Thika ĩkoe barabara ya lane inya. Na ũngĩenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ harĩ mũgũnda-inĩ ũyũ, nĩ ũgũtũhũrĩra thimũ itũ hũthũ mũno, tondũ nginya kwa andũ macĩvĩte namba ĩno, nĩyo 0704 000 333, 0704 000 333. Na namba-inĩ oro ĩyo no ũtũtũmĩre nginya message WhatsApp na nĩtũgũgũcokeria. Ah, nĩ nginya no mũtũmĩra mũndũ ka video, Ĩĩ, ka mbica cia video na pin mũgũnda. locations. Ah, maũndũ macio mothe. Mũrawĩta phase 7 nĩkĩ? Twawĩta phase 7 tondũ twendetie kuma phase 1, ĩno nĩ phase 7. Oh, haya. Yes, Nĩ kuma phase 1 mũkĩandangĩtie, nginya phase 7, that's a period of within one year. Neema Gardens, yes. Rĩmwe nĩ mũraruta wĩra mwega mũno, Farmwood Ventures Limited, wa gũcetwo andũ. Thengio mũno. Nĩ itemi inene mũno mũranyita, na nĩ ndĩrona message ya andũ makĩnjĩra ũhoro wa kambuni yanyu. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kwanyu gwa Farmwood Ventures Limited agatuĩka nĩ egũconoka. Thengio. Akoima ngoro ĩ nyinamu. Maranjĩra moka nĩ mũmaheaga ũtungata mwega. Asante Thank you. sana. Kũu nĩ Kĩthioko. Makutano ndatigĩrĩire mwĩna mĩgũnda kuo kũndũ makwega ĩ, na ngĩmwĩra mũnjigĩre, nĩ mwanjigĩire. Mũgũnda waku wĩho. Wĩho. Tũwĩigĩte intact. Yes. Ehe, wĩikaire atĩa? Ah, mũgũnda kũu nĩ mwega makĩria. Thaa ici nĩ tũkoretwo tũkĩendia mĩgũnda kadhaa mwena wa Makutano. Ah, Njeri nĩ akũ highlight mũgũnda wĩtagwo Pendo Gardens. Ah, na thaa ici no nyende twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũretwo Heritage Gardens. Ah, tũkugĩte tũrarora mũndũ ũcio mũnini, mũndũ ũcio ũtangĩhota kũ afford mũgũnda wa mbeca nyingĩ. Na gũkũ mwena wa Makutano tũkakorwo na mũgũnda mwega makĩria ũretwo Heritage Gardens phase 3. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre. Reke Nĩkuo nduge gũkũ. thiĩ kwĩ thogora mbere, nĩgetha andũ mambe maigue thogora Ĩĩ. na maigue mũgũnda ũyũ wĩ Makutano handũ hetagwo Wakaria, ũthiĩ nginya harĩa handũ hetagwo Na Kikumini nĩguo harĩa ũyũ mwĩroreri PI. tũrona. Mũgũnda ũyũ tũrawendia na thogora mũbacĩrĩre wa 350,000. Kamau, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua thogora ta ũcio mwena ũcio wa Makutano. Ah, Makutano na nĩ handũ hakuhĩ mũno kuma Ruiru, kana kuma gũkũ Nairobi, kana kuma Thika, kana kuma Keno. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ndirĩ ndaigua bei ya ciringi 350,000. 350,000. Mũgũnda ũrendio Makutano. Ĩyo nĩyo ĩtagwo bei karibu na bure. Yes, na Kamau, mũthenya ũngĩ njĩrĩgĩte kũmwĩrorera ĩ nĩ mũkĩmuramura magathaiti nĩ mũgire barabara ya kuma Makutano gũthiĩ nginya Meru nĩ gũtuo barabara ya lane inya. One. Koguo nĩ gũtuo dual carriage. Na nĩ ũhoro wa na ma ũcio. Mũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũtũrĩte mwĩtĩire andũ mĩgũnda mwena wa Makutano. Koguo tũrakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, we ũrathikĩrĩria, ĩno nĩ opportunity yaku njega makĩria atĩ ũke wĩigithie thĩinĩ wa kĩa gĩkĩ kĩa Heritage Garden, kũrĩa tũmũtinie icunjĩ cia 50 by 100, tũkamwendia na thogora ũcio wa 350,000. Na ũndũ ũrĩa ũgwĩka no ũtũhũrĩra namba-inĩ itũ ya thimũ 0704 000 333, 0704 000 333. Na nĩ tũkũhota gũtwĩra mũthenya wa rũciũ, tondũ nĩguo tũgeka wa main site visit mũthenya wa rũciũ. Tũgakorwo tũkiuma kũrĩa ũguo mwena wa Ruiru town kũrĩa thaa 2, na kũrĩa mwena wa Thika, ithuothe tũnyorothe thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno. Angĩkorwo we ũrenda gũthiĩ Heritage, angĩkorwo ũrenda gũthiĩ kũrĩa Tulivu, angĩkorwo ũrenda gũthiĩ kũrĩa Gĩthioko, tũgatuĩka wa gũtwara mũthenya wa rũciũ. Asante, thengi mũno Charles Ndirangu. Reke rĩu nake Naomi Njeri wa Kibe atũtware Pendo Gardens kwa upendo mwingi. Naam, bila shaka. Rĩu nani ngagũtwara Pendo Gardens. Ĩ hihi nĩ wethaga mũgũnda ũrĩa ũrenda kuga wĩ mũciĩ nĩ ũrona highway nĩyo ĩrĩa nĩkĩo tũrakũrehera Pendo Gardens. Pendo Gardens nĩ phase 2 na ĩna upendo, pendo na Gĩkũyũ Wendo, wendo wendo, mũingĩ, wendo, wendo mũingĩ. Hi, Nĩ kũndũ wendo. Kwĩna neighbors ega mũno. Andũ ona ũngĩtua gwaka wamera makũrorere materials, matirĩ na thĩna. Tũgĩthiĩ kwĩriga mũgũnda ũyũ, nĩndĩraririkana neighbors acio nĩ matũheire maembe maingĩ mũno ma kũrĩa na ma gũkua. Hĩndĩ ĩno maembe marakĩrĩ season-inĩ. Mũgũnda ũyũ Pendo Gardens tũgaĩte bado 50 by 100. Nĩ kũndũ red soil, kwĩna maĩ na thitima, na aikari nĩ aingĩ metereire we ũkorwo neighbor. Na mũgũnda ũyũ wĩ only 600 meters kuma highway ya Keno Marua. O wahĩtũka hau Makutano taũni, ũrathiĩ tu ndagĩka 2 ũgakinya harĩa entrance ya mũgũnda ĩrĩ, ũkaingĩra mita 500. Ona wathima na ngari yaku ũthi, anything that can Ũgũkora nĩ mita 200. Ciahĩtũka 600 ndũgathiĩ handũ hangĩ. Ũingĩre tu mwena waku wa right. Hau nĩho ũgũkora mũgũnda witũ mũirigĩre wega na itingĩ tũhakĩte rangi wa blue na white. Icio nĩcio rangi citũ. Tũkendia na only 650,000 na thogora witũ tuguga nĩ hamwe na title. Koguo warĩha 650 gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgwĩtio. Na mũgũnda ũyũ nĩ hot cake. Na ũtigĩte cia nini tondũ the last time our bosses marĩ haha nĩguo ma launchire. Na nĩ tũgakorwo na site visit rũciũ na Saturday. Na I'm so sure by the grace of God mũgũnda ũcio ndũgakorwo kuo kuma next week. Tũgakorwo tũkĩũka kũ launch mũgũnda ũngĩ the next time we'll be here. Reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, karĩ kĩ mĩgũnda yanyu yothe gũtirĩ ũkinyaga mirioni? Nĩ ngiri magana? Okay, nĩ tondũ ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited, one, tũiganĩirwo nĩ twendete at least ku accommodate kila mũndũ. Na tondũ ona ithuĩ tũrĩ andũ bado andũ anini nĩ tũrenda at least o mũndũ o wothe agakorwo na ũhoti wa kũhota kũigithia. Oh, mũrenda mũkũre hamwe na andũ, mũgucie andũ, mwambate na andũ. O kahora kahora. Na nĩkĩo tũkuga ithuĩ kĩa gitũ gĩa kwanja twendirie 45,000 kĩrĩa kĩrĩ gĩakorwo kĩa bei nini biũ. No mwathani athiĩte agatũrathima tuona customer acio bagũrire cia 45,000 mwena wa Malindi. Thaa ici no maragũra cia 300 mwena wa Malindi bado. Nona rĩu ciongererekete na kĩndũ maita ta manana. Ndirango ũrenda kuongerera atĩa? Kenya we are middle income. Na kuga middle income nĩ kumaanisha atĩ andũ aingĩ range ĩrĩa nene mũno nĩ andũ arĩa mangĩhota gũkorwo magĩtirithania na maybe andũ arĩa othe maronjorithania. Koguo tukarora atĩ margin ya andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ arĩa mangĩ afford kũgũra mũgũnda wa kuma 100,000 nginya mũgũnda wa 1 million. Koguo nĩkĩo tũkoragwo twendaga tũgakorwo twĩ within gap ya 100,000 to 1 million. Nĩguo. Yes. Ah, good. He mũndũ atwĩra good morning Kamau, nĩ Reverend Dominic wa Vision Gate Church Karen. Andũ nĩ maigithie na Farmwood Ventures matarĩ na guoya. Title deed yakwa ĩ nyũmba, ndĩ mũigithia wao na wapenda sana. Ũcio Reverend Asante tũrĩgĩte sana. kũmũhe title deed like mweri ũmwe mũhĩtũku na nĩ mũkenu mũno na atũrehera client aingĩ makĩria. Ndanagũra rĩ, ta rĩu ta ndirikania kũrĩa Embu mwagwĩta? Tulivu Gardens. Mũrendia? 250,000. Haya, good. Kĩthioko? Tukaeta Neema Gardens phase 7, tukendia 450,000. Nĩguo. Haya, kũrĩa Makutano? Tugakorwo na Heritage Gardens phase 3, tukendia 350,000. Good. Pedo Gardens? Tukendia 650,000. Haya, good. Mũndũ arĩ harĩ gĩkĩ no mũcokie mũrĩ inyuerĩ ũrĩa mũndũ egũcokia rĩ, he mbeca ingĩ agetio Jerry? Aca, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, prices iria ciothe ithuĩ tũkoragwo tũkĩheana cikoragwo hamwe na title. Koguo okorwo nĩ tauga Embu tũrendia na 250,000, warĩha icio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgwĩtio tiga documents ciaku nĩgetha tũhote gũkũ facilitate transfer ya title yaku. Ndũgetie kĩndũ kĩngĩ. Oh, ndirango ndigwĩtio mbia cia visit cia gũka, ndigwĩtio 5,000 atĩ cia maguta? No, nĩ Site visit nĩ free of charge, koguo wĩ hau ndũgetigĩre, tũkũrathiĩ ũke wĩna kĩrĩa wĩna kĩo, ndũrarĩha transport, na on top of that nĩ tũkũprovidagĩra karanji nĩgetha ndũgathiĩ ũhũtie. Twendaga kũ encourage andũ aingĩ mũno mathiĩ mũgũnda makeyone, tondũ andũ aingĩ mũno nginya matirĩ na exposure ya atĩ nĩ gũkoragwo na share cia 50 by 100. Nĩkĩo twendaga kũ encourage andũ aingĩ na ũtũhũrĩra namba-inĩ itũ ya thimũ ya 0704 000 333, nĩyo 0704 000 333, kana ũtũcere ofici-inĩ citũ kũrĩa mwena wa Ruiru Town, Doctors Plaza ngoroba ya kerĩ, kana Maisha Height ngoroba ya gatatũ kũrĩa mwena wa Thika. Yes. Good. Visit mwanjĩra nĩ rũciũ, nĩ rũciũ Nĩ kana nĩ rũciũ. Saturday? Rũciũ Rũciũ na na Saturday. Saturday. O rũciũ na Saturday, mũndũ ahũra thimũ namba ya 0704 000 333. Yes. Nĩ kuoywo. Nĩ kuoyo kwĩna andũ aingĩ mũno me obici metereire andũ acio nĩgetha mahũre thimũ, na kwĩna andũ by the way me hau marathiĩ magĩka maretia nginya plan ya mĩgũnda ĩno itũ. Andũ arĩa matangĩhota gũka mũthenya wa rũciũ kana juma nĩ marabook na njĩra nene mũno. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũtũmĩrwo plan cia mĩgũnda itũ, nĩ ũgũtũmĩrwo hũra thimũ ya 0704 000 333, kana ningĩ ũtũ WhatsApp angĩkorwo ndũrĩ na time ya kũhũra thimũ o namba-inĩ oro ĩyo. Nĩ tũgũtũmĩra plan citũ, tũgũtũmĩra pin location, we wĩ gũkũ kana we wĩ nja wa bũrũri wa Kenya, indo icio ciothe nĩ tũgũgũtũmĩra, na no ũhote nginya gwĩka booking yaku tondũ thĩinĩ wa website-inĩ itũ ya Farmhold Ventures Limited. No tũkore hau na nĩ ũkũhota nginya gũkorwo ũkĩrĩha ũtonete mũgũnda, tondũ nĩ tũreka nginya indo iria ciĩtagwo digital site visits. Asante Njeri, tũcokerere buroti ciaku kũrĩa cirĩ. Niĩ ngũmũreheire mwena wa Tulivu Gardens, na nĩyo ĩ mwena wa Embu, na nĩyo tuga tũgaĩte 50 by 100, tũkendia na 250,000, which is inclusive of title transfer fee, na nĩ tũgakorwo tũgĩtwara andũ rũciũ na Saturday, na ona ithuĩ tũgakorwo ho, ndũgatwaga twĩna Charles na andũ arĩa rĩu wahũra thimũ, he andũ arĩa makuoya thimũ yaku, ona o nĩ magakorwo kuo tũgĩgũtware ũkĩone mwena ũyũ wa Kĩrĩtirĩ rĩ nĩkũ. Na mĩgũnda, actually mĩgũnda ĩrĩa yothe twendetie Makutano ĩrĩa ĩ mwena wa Embu, maũndũ mothe ma mũgũnda ma registry mothe tũthiaga mwena wa Kĩrĩtirĩ. Koguo you can try to imagine Kĩrĩtirĩ nĩ taũni ĩrakũra na gĩkĩro kĩnene mũno. Koguo ũka ũkorwo part ya Kĩrĩtirĩ ĩgĩkũra, ũkũranie hamwe nayo. Na no nyende gũcokeria customer aitũ ngatho, arĩa othe makoretwo makĩ-invest na ithuĩ, tondũ trust nĩ kĩndũ very important, na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa returning customers. Nona mũndũ aragũra kĩndũ agacoka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, na mũndũ arathiĩ akera mũrata wake oke. Andũ acio tũtimoyaga na njĩra ya ũhũthũ mũno, na tũkamera Ngai amarathime mũno. Koguo we mwĩroreri, endelea kũhũra namba ĩyo ya 0704 000 333 ũkorwo ũkĩngaindwo makĩria. Haya, Ndirangũ, tũke kũrĩ broti iria wĩ nacio. Twendie kũrĩa mwena wa Neema Gardens Phase 7, mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie rami ya kuma Thika gũthiĩ Garissa, nĩyo ĩtagwo Gĩthioko, na mũgũnda ũyũ wĩ harĩa ũguo Gĩthioko taũni-inĩ. Twakwĩra mũgũnda ũyũ tũrakwenderia icunjĩ cia 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa 450,000, na nĩ marĩhi marĩa nĩ inclusive title deed. Na oho no tũtirithanie nawe kahora kahora kuma mĩeri 6 kana mĩeri ĩrĩa tũkũiguithania nawe. Twauma hau twathiĩ mwena wa kũrĩa Makutano ma Mwea harĩa ũguo Embu, tũgakũrehera mũgũnda wĩtagwo Heritage Gardens Phase 3, mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre mũno wa 350,000, marĩhi marĩa nĩ inclusive title deed, kũndũ kwega, kũndũ kũihũire andũ, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, mĩgũnda twĩrigĩte wega nĩgetha security yaku woka woe waigithia atĩ no wambĩrĩrie kuonjorithia immediately kana wambĩrĩrie mwaka waku immediately. Nĩguo. Ngũmũhe mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe ya kuga ũhoro mũkĩaragĩria mũndũ ũyũ witũ wĩ kũrĩa diaspora, na ngwanjia na Ndirangũ nĩgetha tũrĩrigia na Njeri, tondũ nawe nĩwe wambĩrĩirie. Arĩria diaspora, mere ũrĩa ũkwenda, ndagĩka ĩmwe nĩ yaku. Warĩkia nake Njeri ondeke we ĩmwe. Mũndũ wothe wĩ Gulf, mũndũ wothe wĩ hau arerirĩria kwĩgithia na kĩea, nĩ tũrateithĩrĩria andũ othe me Gulf, andũ othe me thĩinĩ wa matũra marĩa mabũrũri ma othe ma na nja, na no tũkinyĩre thĩinĩ wa digital platform citũ. Ũngĩthiĩ Facebook nĩ ũgũtuona ta Farmwood Ventures Limited, ona ningĩ ũngĩthiĩ nginya Twitter, ũngĩthiĩ nginya Instagram nĩ ũgũtuona, kwĩna page citũ nĩ tũpromotĩte, koguo nĩ visible, koguo no gũtũ approach ũgũtũ approach na nĩ tũkũhota gũkũ guide, tũtware andũ anyu maybe arĩa ũngĩ recommend mathiĩ site visit makĩonere mĩgũnda ĩno, na tũmũhe platform njega ya gũkorwo mũkĩigithia na Farmwood Ventures Limited. Oho nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩigithia na njĩra nene mũno, na nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera indo cianyu. Koguo ngiuga ũguo no nyende maybe mũtũhũre namba-inĩ ya thimũ ya 0704 000 333, no tũ WhatsApp o rĩngĩ ho 0704 000 333. Gwĩ client kana mũigithia ũmwe kũrĩa mwena wa Thika section 2 etagwo Rose Kĩrigo Karanja, aigithĩtie na cia more than 10, na nja ndĩmũgeithie mũno na heane ndũmĩrĩri yake nĩ mũkenu nĩ Farmwood Ventures Limited. Asante Njeri. Andũ othe me diaspora one maumaga Kenya nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwetha ĩtagwo waraganu kana wandandũku. Wandandũku. So nĩ tũramenya mbia icio nĩ mũthiaga mũgacietha na hinya, na nĩkĩo ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited nĩkĩo tũkaga haha tũkakwenderia we wĩ mwena wa diaspora, we mwena wa Kenya, mbia icio ũretha na hinya rĩ, nĩkĩo tũkoragwo twĩ haha nĩgetha tũhote gũkũ guide. Koguo ndũkagĩe na guoya, hũra namba ĩyo ya 0704 000 333. Nĩ twendete onjoria, nĩ twendete kũnyitana moko na andũ arĩa marenda kũ invest, tũkama guide makĩria, na nĩkĩo tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa nginya atũkinyĩtie, na nĩ tũgũkorwo tũkĩheana title mweri ũyũ ũroka date 7. Koguo nĩkĩo twaheana Okay, projects icio ciothe twagweta haha nĩkĩo tũraciheana with a discounted price o tũkĩetagĩrĩra igongona rĩrĩ rĩgakorwo date 7. Nĩguo. Koguo nĩtũcokerie nĩtũracokeria Ngai ngatho na tũkera we investor, namba ĩyo ya 0704 000 333 wahũra nĩ ũgũkorwo ũkĩgaidwo makĩria na nĩ ũgũkorwo ũkĩeretherwo projects iria twagweta haha, na no ũtũhũrĩre anytime. Nĩguo. Thimũ citũ cikoragwo ciĩ on. Asante. Yes. Sekondi ĩmwe, mũgũnda mwega ũkoragwo na kĩ? Kiugo kĩmwe. Mũgũnda mwega ũkoragwo na title deed, na mũgũnda mwega nĩ ũkoragwo na beacons, na mũgũnda mwega nĩ ofagwo free opportunity ya gũthiĩ kũwona nĩ Farmwood Ventures Limited. Asante. Mũgũnda mwega ũkoragwo na kĩ? Kiugo kĩmwe. Mũgũnda mwega no title. Thank you. Koguo mũgũnda nĩ kĩ? Nĩ title. Title deed. Asante sana, thank you mũno. Mwacoka Farmwood Ventures Limited, mũgeithia directors Kamau na Wanjikũ mũno. Tũkũmageithia. Thank you. Tuma na Charles Ndirango na Naomi Njeri wa Kibe kuma gwa kambuni ya wendi wa mĩgũnda ya Farmhold Ventures Limited, na nĩ wakĩigua mĩgũnda mĩega mũno ĩrĩa menayo kũrĩa Embu, kũrĩa Makuta, na ũndũ ũmwe na kũrĩa Kĩthioko. Tua itua ũmũthĩ, amu wamaĩrĩria waya gũkerira. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩwe ũraingĩra nĩ tondũ wa tabarĩra ya mĩrĩre mĩega, na ti ta gũkũ na inyuĩ kwa Farmhold Ventures Limited mũkoiga we guide you to own. Asante. Thank you.